Mheshimiwa Ruku nĩ arakoretwo ariganĩrwo kĩdogo atĩ we nĩ pati rĩu ya gũcokia ciũria ti ya kũria kĩ. Ya kũria. However, ngwĩciria onao no maretigĩra kwĩrĩra aikari kĩndũ tondũ nao matiũĩ kana mathiĩ kũrĩa nĩ makũneo. Nĩ arathomeirwo. Mũndũ arerwo atĩrĩrĩ, anga mathiĩ kũrĩa mũndũ arerwo atĩrĩrĩ, na mũndũ eranĩre na mbia ciake. Tondũ wĩrĩire andũ anyu bara rĩ, Ũthiĩ wake na wĩna mũcara. mbia icio. Wake na mũcara waku. Mũcara waingĩra ngwenda kũigua bara ĩyo yakĩtwo mũriũ. Rĩu rĩ, nĩ arathonjeirwo mbere ya akũrũ acio. Araugire atĩrĩrĩ, rĩu wa mbere DP Kindiki nĩwe ararĩria mbere na ena mũthĩgi mũraihu mwange rĩrĩ mwake irũri ũkaira. He kaũndũ mũthĩgi ũnyorothagwo na irũri nginya ũkanyita rangi. Nĩ kũhe rĩrĩ, nĩ kũhe ithunya. Wanga nĩ ũrarĩte ithunya. Ũraĩ mũnyotoku. Nyoka nyotoka. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta akũrũ a itũra rĩrĩ, no tũkene mũno inyuĩ arorota Kindiki mũngĩtũthondekera bara ĩno. Nake Kindiki ndanacererwo nĩ gũcokia. Kaũndũ kau ndagĩkeno. Aramwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri thayũ. Ĩĩ, wa mbere ũnyitĩte mũthĩgi we. Wĩna mũthĩgi. Wa kerĩ ngari yaku ĩna bendera. Nĩkĩ watiriti bendera ta mũrengeti? Ũrete bendera ya ministry ũkamĩringithania na iburi rĩa nduthi we. Watu arĩ side mirror-inĩ nĩ ngacibu we. Ithuĩ ndũrĩ minister. Ndwagĩrĩire Ndũrĩ wa kũũria. hĩndĩ ĩngĩ gũkorwo atĩ we ũgĩũka kũ incite mũingĩ. Ũra incite mũingĩ. Wa incite mũthuri. Wa incite mũingĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Rĩu rĩ, ũmenye rĩu o andũ aya erĩ ndangĩracokirie tondũ andũ aya erĩ nĩ amahete gĩtĩo, na arĩa maikaire thĩ nĩ mahete andũ aya erĩ gĩtĩo, nona? Akũrũ nĩ mahete mũndũ ũgwĩtwo Rũkũ gĩtĩo mũno na nĩ mahete Kindiki gĩtĩo. Rĩu Nake Rũkũ. Rũkũ kamũtĩ karĩa ararĩ nako. Kamũthĩgi kena tũguta. Rĩu athomeirwo mani mbere ya andũ. Ah, ti wega. Nagĩrwo na riri. Ĩĩ, nĩ tondũ rĩrĩ ndũĩ rĩu deputy president arĩtie, rĩu no ũmũhũrĩire. Rĩu ndũngĩaria thutha wake. Ceceni hakuhĩ nawe.